Nejagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. We are demanding our nation back in the name of Jesus Christ. We declare Corona will not colonize us in the name of Jesus Christ. From today, Jehovah our Lord is able to guide our nation, is able to deliver us. Our nation belongs to God because the Bible says, blessed is the nation whose Lord God is their God, Lord Almighty God. The Bible says, righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any nation. We declare Kenya will not be taken hostage. Kenya will not be taken siege. In the name of the Lord, everybody pray, everybody pray, everybody pray. Maya soretai, rakamakataya, lekamako zekatai, lemasorina malakotaya, lekataya rabaganda. We declare Corona will not colonize Kenya in the name of Jesus Christ, because Kenya is a godly nation, is a righteous nation. In the name of the Lord, the Bible says, blessed is the nation who the Lord God is their leader. Jehovah is our leader. Jehovah is our leader. Hata kama mti umekatwa, kuna tumaini. We want to declare there is hope for Kenya. There is hope for business people. There is hope for our schools. Kenya will go back to normal. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. We declare Kenya will go back to normal. Kenya will go back to normal. Hey! Makata babona zina. Nidakugeithia mwiroreri wa Kameme TV okuria guothe urajindorera. Ni ngukurehera kiugo kia muthenya wa umuthi hamaritwa makwa njitagwo Bishop Michael Wanderi kuma kanithaine wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Ngukurehera ndumiriri ino ta uria Jehova Ngai ekirite ngoro-ine yakwa kana ta uria Jehova Ngai anjathite gwika. Ni tondu ni turatura mahinda-ine maritu muno makiria, na nimo mahinda maria tukubatara kwirora na kurora muno ngoro citu kwihoka Ngai. Ni tondu kiugo kia Ngai ni kiama, aria mamwihokaga matiuragira. Kiugo kia Ngai ni kiama, aria mana mwihoka Biblia irauga Ngai ni amabararirie, ona Ngai ni amacokereirie na njira nene muno. Ndauga ni turatura ihinda-ine iritu tondu ri nirio ihinda uraigwa kwina mauru ma mithemba yothe, kwina mauru ma muihoro wa mai, kwina mauru ma mirimu ya mithemba mingi, ona to corona, kuri na challenges nyingi muno iria ikoretwo ikihofaniria na to Kenya iki ni thi ngima. Uguo maya nimo mahinda maria marathirwo ati nimo mahinda maria ma muico, na kiugo kia Ngai ni kiama ati mahinda riria magakorwo me ma muico ri aria ehoki Ngai ni magatura ni tondu wa witikio wao. Uguo no nyende kiugo kia muthenya wa umuthi wambararie witikio waku na njira nene muno, wambararie mwihoko waku na njira nene muno. Ni amu Ngai ni ndehire TV ino ya Kameme TV every Sunday nigetha ngurehere kiugo kana ngakurehagira kiugo gia kirigiriro na mwihoko munene muno, ona kuhana ta kwina nduma nene. Uririkane kiugo kia Ngai kiugaga kiriro no gikorwo kihurite na gikorwo gigithie na mbere kuma utuko kana kuma hwaine guthie utuko wothe, no gikeno ni giukaga rucini, na muririkane rucini nirio riua rirathaga na rirathaga gikeno gikaihura,
na andu othe makona ni gukugia na njira iguru wa maundu maria mothe wanagerera kana iguru wa maundu maria ono muthi uyu uragerera. Ni ngwenda gukwira ati muthenya waku na riwa riaku no ririumira. Ona handu hangi Sulaimani ni aririe thiini wa ibuku ria Proverbs kana ibuku ria thimo, na akiuga wega akiuga atiriri, hinya waku ri ni ugakorwo uhana ta riwa rikiumira. Riwa rikiumira riumagiraga na hinya munene muno, ona kungikorwo ni kuma na matu no nginya marihe njira, ni tondu ni ihinda riario ria kinya ria kumira. Na ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ari othe muritwo ni hinya, ari othe uraigwa nduri na hinya, ndakuhoera hinya waku urokorwo uhana riwa rikiratha. Riwa rikiratha ona kungikorwo kwina mbura no nginya ririumira, na hinya waku no nginya naguo umire no korwo uhana uri wa riwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni kwenda gukuhunjiria kiugo giki Ngai ahete, na ni tondu ni hari siraha kana ni hari weapon, na gikuyu maugaga itharaita. Ni hari itharaita riria ngoma ahuthagira muno, na itharaita riria ngoma ahuthagira nirio ndienda guguthomithia uhoro wario, njoke nguonie uria kuhotana iguru wa matharaita maria mothe ngoma ahuthagira. Na ngwenda kwaria uhoro wa itharaita ritagwo kunoga. Kunoga ni itharaita ria ngoma, rikoragwo ritumitwo ni ngoma nigetha ritume andu aria ehoki Ngai mage gukinyanira kana maundu mao mage gukinyanira. Handu hothe Biblia yarĩtie uhoro wa kunoga icokaga ikaria uhoro wa gikuo. Na ningwenda gukwira uguo ni tondu wa riri, kuri muthamaki umwe thiini wa Israeli, na ni anyaririte Israeli ihinda inene muno, na muthamaki ucio etagwo Shishaki. Shishaki ni ahuranite bara kanyarira muno Israeli na njira nene muno. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri, muthenya umwe ni atengeririo ihenya agikinya handu akinoga, na riria anogire aingirire nyumba ya mutumia wetagwo Jaeli. No yo ari muthamaki wari na hinya muno, agagitie Israeli na njira nene muno, na agatuma nginya monage ta matari kiene, agatuma Israeli monage ona nita gutari Ngai ni tondu uria amagagirie. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri, Shishaki ni atengeririo agikinya handu akinoga muno, na akiingira thiini wa nyumba ya mutumia umwe wetagwo Jaeli. Riria aingirire kuo ri ni tondu wa kunoga ri akiheo karia, na ni tondu ari munogu muno ri arikia kunywa no gukoma akomire, ari exhausted, ari weary, agikoma ni tondu ari munogu. Na kiugo kia Ngai kirauga mutumia ucio ri akimenya uyu niwe uthumburite Israeli. Na kiugo kia Ngai kirauga no kuoya oire nyundo na mushumari, agioka akihurira mushumari kiongo-ini kia mundu ucio ni tondu ni anogete na ari muthamaki. Na Shishaki uguo niguo akuire. Hingo ciothe itharaita ria kunoga, wahumbwo ni ngoma itharaita ria kunoga, umenye kindu kiria kingi akoragwo erekereire kuraga. Na ningwenda kwaria muno iguru wa kunoga, ni tondu kuri andu manjindoreire na ni magagirio thiini wa family ciao, makiagagio na njira nene muno nginya makinogio ni family. Ona angi magite atumia, ona angi magite athuri, ona angi magite ciana ciao ni tondu wa kunoga. Ningwenda gukwira kunoga ni itharaita ria ngoma, na itharaita riri ria ngoma riukaga kuraga, riukaga kunirĩtio, riukaga gutigia. Kiugo kia Ngai kirauga thiini wa ibuku ria Johana 10 na kamuhari ga 10, kiugo kia Ngai kirauga atiriri, ni tondu ngoma kana muici okaga kuiya, okaga kuraga na goka kunyarira. Uthikiririe wega muno, riria ngoma ahumba mundu itharaita riri okaga kanyarira, agathukangia na muico biu akoraga. Ningwenda kwaria ni tondu kuri andu mari haha na ni manogete na ni munjindoreire na ni unogete muno, ona ukanoga ni tondu wa biashara, na ni tondu mundu ni anogaga ni tondu wa kugeria maita meri matatu, ukanoga ni tondu wa biashara. No ko umirutite ihinda ta riri iritu, ukona kweli ndiri na kiguni, ndiri na umithio, ona gutire kindu irarehe, ugagikinyirirwo ni ihinda ria kunoga, na ngoma agakuhumba itharaita riu akuringana itharaita riu ria kunoga, ugakinyirwo ni kuga riri ona ni ukumihinga, ona ni ukumitiganiria. Ni ngwenda gukwira muthenya wa umuthi ndakurehera kiugo giki nigetha Ngai akuhumbe hinya mweru wa gukira na kweheria githaraita kiu kia ngoma gia kunoga. Wehe hinya ukire na wajie gwika maundu maria ubataire ni gukorwo gika, ukire no jie kurwirira maundu maria ubataire ni gukorwo kirwirira. Muririkane kiugo kia Ngai ni kiama.
kiugete kuma ingo ya Johana Mubatithania ri uthamaki wa Ngai ri ni wa kugiginyanirwo na aria magiginyanaga ri ni mawinyitagira kuri maundu ukwinyitira thiini wa thino no uthamaki uyu wa Ngai uyu turatungatira ni tondu wa bara ni tondu wa kurwa ni tondu wa kugiginyana ni tondu wa kwihe hinya urege kunoga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mwe murajindorera na wajiririe biashara no kiona ni athie thi ukimihinga ukihingura rita ringi ukiona ni athie thi ukimihinga ni ngwenda gukweni courage Ngai arauga atiriri warahuke ringi na wajiririe ringi onoko kumianjiriria maita 10 uma ni atiriri uhotani umaga kuri Jehova Ngai Ngai no ari kuhe uhotani muthenya wa mithenya Ngai no ari kuhe uhotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndirariria andu magagitio thiini wa family noga ni tondu wa matharaita magoma maya makunoga akahura family yaku na njohi akahura family yaku na maundu matiganite na nginya mwisho-ini ukona we ndukumiriria njohi ringi ndukumiriria njohi iranyuo ni muthuri ucio ringi ndukumiriria bangi ringi iria iranyuo ni ciana ciaku no konona no utige family iyo ni ngwenda gukwira uhu umiriria no ko hatigaire handu hanini ndukanoge uturite ohoete no kahoera family iyo ndukanoge ukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wehumbe ekai mutathomaga ibuku ria Isaiah riria riugite atiriri wukira na wehumbe hinya nigetha ushangarare ukira wehumbe hinya nigetha ushangarare tondu ihinda ria kuria gushangarara ni ikinyite ihinda ria kuria kwambara ni rikinyite ndugetikire gukua ngoro ona ndugetikire kunoga kiugo kia Ngai kirauga atiriri ona korwo no kugwa wanagwa ri ukagwa thi kiugo kia Ngai kirauga ukire na wehure rukunguru nigetha uthie na mbere na thabari ndagikurehera kiugo gia gukwambararia gia gukuhe hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo indi ni ngwenda gukwira atiriri ti andu othe makuheaga hinya ona ti andu othe mendaga ukorwo wina hinya ni ngwenda unyite uguo na ndugeterere andu makwaririe na makuinire rwimbo rwa kugia na hinya weinire we mwenyewe ukira wehe hinya we mwenyewe ngiaria uguo ri ni ngwenda gukwira atiriri ti andu othe mendaga ati we ugie na hinya nigetha ugie no toria thiini wa muturire waku na thiini wa maundu maria wikaga aca ni ngwenda gukwira mundu o umwe tu no Jehova Ngai muturire-ini waku utangiku discourage andu aya angi othe no matume urwo ni hinya no gutire hingo Jehova Ngai uria wakumbire muririkanage wega muno Jehova Ngai aninire muthenya mugima kumba mundu the whole day nikio Biblia irauga we are fearfully and wonderfully made inywe murathikiriria ithwe tumbetwo turi andu amagegania tondu Ngai atekire the whole day ira muthenya mugima agikumba wega agigwikira indo icio ciothe wina cio ciega ciothe iria wina cio Ngai he was very keen na ndakumbire uguo nigetha ukahotwo akumbire nigetha ukorwo wi muhotani na nikio kiugo kia Ngai kirauga kugerera Paulo uria wari ndungata ya Ngai nene muno akauga we are more than conquerors ithwiri turi iguru wa hotani iguru wa bara yoke ehere iguru wa mathena iguru wa kwagagio iguru wa moritu moke mothe ni makwera no Biblia irauga ithwi turi iguru wa atoria ithwe no tutoranie na ni tutoretie nikio kiugo kia Ngai kirauga ari othe mari thiini wa Kristo acio ni gutoria matoretie na gutire hingo magatorio thiini wa Kristo Jesu niguo ni ngwenda gukumiriria ukire na njira nene meciria makwa maracoka riri thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere na murango wa 30 ikauga atiriri kuma kiambiriria kuri hingo Daudi athire bara akioya anake na athuri 600 magithie bara na mathie bara ari magihotana magicoka mucie no riria macokire mucie ri maikara gicagi etagwo Ziklag riria makorire gicagi kiao gitagwo Ziklag ni gicinitwo indo ciao ciothe utonga wao ni ukuitwo ni utahitwo ukaiyo atumia ao othe ri ni mathiete kwanza Daudi ari na atumia aya eri umwe etagwo Ahinomi no rio ngi etagwo Abigaili othe ni mahatitwo ni maiyitwo na magathio nao kiugo kia Ngai kirauga arume acio maririre ni tondu wa gukua ngoro mari 600 imagine migambo 600 ya athuri maririre nginya makiaga hinya makithirwo ni hinya magetiga kurira ringi no marikia kurira maugire atiriri Daudi niwe utumite
undu uyu wothe utwitikire noguo makiuga atiriri ni kuoya mekuoya mahiga mamurage no kiugo kia Ngai kirauga atiriri Daudi ri akehe hinya ni tondu gutiari mundu wa kumuhe hinya no kwage mundu wa gukuhe hinya ona no kwage muratona umwe ungikwira you will make it in life no kwage muratona umwe ungikwira atiriri ukira wajie undu ucio uranjiriirie ringi ugathira ni gwenda gukumiriria ngwire thiini wa Kristo Jesu Daudi akehe hinya akiihuria kiugo kiria andu marahuthira thiku ici akiihuria akehe hinya gwenda gukwira we no uhote kwihe hinya na njira ya kwaragia ciugo iguru ria muturire waku we mwenyewe ino ni njira imwe na niyo njira ria nie nyendete muno ndi mutungatiri ya kwihe hinya ni kwariria muturire uyu ona no uthie nginya gicicio-ini weika gicicio-ini kinene ge ureyona kuma kuguru nginya njuiri ciaku wajie kwaria na mundu ucio kuona gicicio-ini na wehariria ciugo cia gugwaka ni ukugia na hinya no urore mundu ucio gicicio-ini na mundu ucio niwe na uge atiriri mundu uyu uri ti mundu wa kawaida nie ngwenda kumumiriria na njira nene ni tondu nie ndaneka uguo ndiramwira kuri muthenya na kuri mahinda ma miaka fulani miaka 3 ndaturaga hunjagiria ndi rungu rwa muti hunjagiria ndi rungu rwa muti every day micemanio nginya ya lunch hour miaka 3 na ne gwakoragwo no ritu muingi muno uritu muingi muno nie hunjairie rungu rwa muti miaka 3 tutiari na gitita gikinjikarire twaikaragira mbao ciaritwo hau icio nicio twaikaragira na twari andu anini muno miaka 3 ni ndathiaga icicio-ini ngayariria nie mwenyewe ngauga uyu uri wetagwo wa nderi ni ndungata nene ya Ngai na kuri hingo ngahunjagia TV-ini ngeyariria ciugo cia kwihe hinya ni tondu gutire mundu ngeaire hinya ingweo gutire mundu wanjaragiria ciugo cia kunjira atiriri you can make it in life nie ni ndeyaragiria ciugo icio no muthi ndirai kwariria ndikihunjagiria rungu rwa muti nikio giatuma njuke ndi haha ndumitwo ni Ngai ta munabii wa gukwira atiriri arahuka ringi wehe hinya ariria muturire waku ariria meciria maku ati ndugukua ngoro kuri hingo Daudi yariirie akiuria ngoro yake ngoro yakwa na roho wakwa niki gigutuma ukue niki gigutuma uhinyare muno thiini wakwa ndwarahuke no goce Ngai ringi uguo ni Daudi we yaragiria na ciugo icio ni ciatumire ambarare muno makiria gwenda gugucokia ori andiko-ini riria ndakwira Thamueli wa mbere na murango wa 30 kiugo kia Ngai gikauga athuri makirira nginya makiaga hinya no riria marikirie kurira makioya mahiga nigetha mahure Daudi Biblia irauga agigia na hinya thiini wa Mwathani akihe hinya thiini wa Mwathani akiyuria agicoka agithie kuri ndungata ya Ngai muthenjeri Ngai hingweyo akimwira atiriri ni gwenda uheriri gakuo ka mahoya getagwo ephod ni gwenda we gakuo kau ka mahoya nigetha njurie Ngai atiriri ihinda riri ni ria ndituhira muno gutire mundu we mwena wakwa gutire mundu ono mwe mwena wakwa gwika atia na atumia itu ni maiyetwo no tonga witu wothe ri ni utahitwo gathio naguo kiugo kia Ngai kirauga atiriri riria Daudi akirire gakuo kau na akihoya Biblia irauga Ngai akimwariria Ngai akimwariria akimwira Daudi okera arahoka othingate urumirere na ni ukuhota kuocokia indo iria cianyu ciothe itahitwo okera othingate no tengerie ni ukuhota gucokia indo iria ciothe ciikite atia itahitwo we muthikiriria wakwa ni gwenda gukwira muthenya wa umuthi gwenda Ngai agwikire roho wa guthingata tondu ngo marahuthira itharaita ria kuraga andu ngoro ona itharaita ria kunoga na riu ni ndakwehutiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wehumbe itharaita ria guthingata thingata biashara yo nginya mwisho thingata mucii waku nginya mwisho thingata ciana icio ciaku ikugiite nginya mwisho ni tondu Jehova Ngai ni araria na mugambo na akauga atiriri warikia guthingata ri Jehova Ngai ni agutuma ucokie indo iria ciothe itahitwo ucokie ciana ciaku iria itahitwo ni njoi na igatahwo ni bangi na igatahwo ni ndawa cia kurevia ni ugucicokia ucokie ciana ciaku na mucii waku uria wananyararwo ni tondu uguo niguo Jehova Ngai aroiga ni gwenda uthikiriria muno makiria ni tondu ucio niguo Daudi eheire hinya ari ihinda ngianogire na akue ngoro na uge nie ndiki uria ngwika o to uria andu aingi mareka muthenya wa umuthi we watiganiirie maundu maria mari na bata muno ri ni gwenda gugucokerera ni watiganiirie maundu maria mari na bata Ngai arauga wanjiririe kumathingata ringi giki ni kiambiriria ni njue kuri andu
muraigwa ati ni tuhotete gute almost the first quarter of the year ati ugakoraga mieri ino yothe ni tayurite gwenda gukwira no ko biashara yithi thingata biashara yo na mahoya thingata biashara yo na kwarahuka thaa 10 cio tuko na kumiariria kuri andu maraigwa mawira mao nginya mama wabici ona ithu atungatiri-ini turaigwa ni tureirwo muno makiria ithu tumenyerete kuhoera andu arwaru na tutimenyerete kumahoera ati kumaikiria ciugo tumenyerete kumahaka maguta tumenyerete kumeigirira mwoko twitikitie na njira nene ati ni mekuona no riu kahinda kehori ni tuimitwo ihinda tari to tutiragicemania makanitha-ini no ni gwenda kumwira tuguthingata na mahoya nginya tucokerere tuguthingata ringi na gwetha Ngai uthio wa Ngai nginya tucokerere gwika uria undu uria Ngai atwathite ithui nigetha tuwike mundu wothe ukuiguaga withi ndirenda kwambararia ngoro yaku ndirenda ngoro yaku yarahuke ni tondu guo niguo mwathani aroiga ni gwenda gukwariria muno makiria iguru wa mundu umwe wakinyire handu akinoga na riria anogire munabii ni arakarire na njira nene muno uyu gwari horo wake ri etagwo muthamaki Joashi muthamaki uyu ri Jehoashi ri ari muthamaki wa Israeli ihinda riria Elisha aturite muoyo na Elisha ri agikinyirirwo ni handu ni arwarire murimu uria ungiamurutire thiini wa thino riria muthamaki Jehoashi aiguire uguo ri ni aikurukire agithie agikora Elisha munabii akimukora akomete gitanda-ini na muthamaki ucio ni aririre muno tondu Elisha munabii niwe wamuguragiria riria Suriata kana Asiria maramubangira bara na akamuhenjera iria mwathani arauga ni wakuhotana nayo noguo muthamaki ucio ni aririre muno in fact yakinyira gwa kitanda-ini akiuga oi baba wakwa ri na barathi cia Israeli ri kae warwara no kiugo kia Ngai kirauga atiriri Elisha ni okiririe mutwe wake akirugama agiikarira gitanda agikimwira atiriri muthamaki Ngai no agukuhe uhotani oya utana mugui alafu uhingure dirisha iria irorete irathiro uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga na Biblia irauga atiriri Joashi akioya utana megue akihingura dirisha iria irorete irathiro na kirwa mugui wa mbere ri uria uguikia ri ni tondu Elisha ni amuigiriire guoko akimwira mugui wa mbere uria ukuratha ri ucio niguo mugui wa Jehova ni gukuonia mugui wa mbere Ngai ni agukuhotanira na ni gwenda gukwariria muno makiria he mugui Ngai arenda uikie either ni mugui wa ihoya kana ni mugui wa muthemba uriku nigetha Ngai aguthie mbere Ngai aguthie mbere biashara-ini iyo family-ini yaku Ngai aguthie mbere he mugui Ngai arenda uikie akirwo hingura dirisha iria rorete irathiro tondu thu ciaku ni nakuo ciumaga Biblia irauga akiruikia mugui wa mbere na riria ikirie to ni aigireirwo guoko ri kiugo kia Ngai kirauga Elisha ndungata ya Ngai munabii akimwira atiriri ucio niguo mugui wa Jehova niguo mugui wa uhotani wa Jehova agicoka agikimwira riu ri migui yaku nigetha uhotane ri oya utaringi na oe migui ria yothe ukwenda agikioya agikirwa atiriri hurithia migui yothe Biblia irauga Joashi akihurithia mugui wa mbere akioya ringi akihurithia wa keri akioya ringi akihurithia wa gatatu akinoga akiona tarutithio wira wa wana akiona we ni muthamaki ni munene muno no ni erutithio wira uria utagiriire itondu kwirwo uhurithie mugui thiri ni akuona niki giki ni undu uriku uyu utaukua weha agikihurithia mugui wa mbere thi muthamaki akihurithia wa keri wa gatatu akihurithia akinoga na agitiganiria Biblia irauga munabii wa Ngai Elisha ni arakarire muno na akimuria muthamaki Jehoashi niki gigutuma uhurithie migui itatu thi unoge wanoga niki kumbe ngoma ni ekirite itharaita riake Joashi ati no agukinya handu anoge agikiurio ni Elisha atiriri ukunoga niki o riria wahurithia migui yaku itatu thi na rikorwo wahurithia migui itano kana migui itandatu ni tondu Ngai ri angiakuhe uhotani wa migui iria yothe ungiahurithia thi uguo niguo erirwo na kiugo kia Ngai kirauga atiriri Elisha ari munabii akimwira atiriri ni tondu wahurithia maita matatu turi Ngai agukuhe uhotani maita matatu ni ukuhura Suriata ukumatengeria nginya Afeki o maita matatu tu maita macio mangi mothe ni magaguikarira na ni magakuhura
Ogwo niguo erirwo. Ningwenda kwira muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV. Oigue na uthikiririe wega muno. Ndugetikire kunoga. Ugeretie rita rimwe. Ona kuri andu haha manogire riu mena miaka mingi muno manjindoreire haria na matihikanitie. Ni tondu moririe muiretu wa mbere. Makiregwo, makiuria wa keri, makiregwo, makiuria wa gatatu, makiregwo, magikua ngoro, magianjiriria kunywa njohi, magianjiriria kunywa bangi, ni tondu ni maregwo maita matatu, ono ngiregwo maita 10 kana maita 100 ukira thiini wa ritwa ria Jesu. We hinya uria ringi na ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na Ngai ni agukuyotani. Kuri andu manjindoreire na ni makinyire handu ni tondu wa mawira maria marutaga. Mawira mau ni macokire thi. Ni tondu we warora ugagikora wina certificate we muthomu, no kuri andu matari athomu no konaga ni makuhetukire. Uke compare na andu aria angi ukonaga ni makuhetukire, ona matikoragwo na CV. Maundu maria andu meyumagia namo we nduri nohi ukonaga ni makuhetukire. Na we wina CV nene kana we na CV nyingi, ni ngwenda gukwira arahuka rege wehe hinya okera ni tondu Ngai ena ihinda ria gukurathima. Ngai ena ihinda ria gukurathima. Ukira umagare tiga gwitikira gutinda nyumba. Gutinda nyumba Ngai ndangikwariria. Ngai gutiri undu angigwikira. Muririkane maandiko matirauga tutinde nyumba. Maandiko marauga atiriri ni ndirathimaga riumagariro riaku na ihundukiro. Ukira umagare ucoke tondu ndukaumagara ucoke otari. Uguo niguo Jehova Ngai arauga. No nginya twihe hinya, no nginya tukire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na waria makwite ngorori gwenda gukumiriria nigetha Ngai akuhe hinya mweru. Gwenda gukumiriria ria othe makwite ngoro no kanoga. Ni gwenda guguthomera riandiko rimwe riria riandikitwo thiini wa ibuku ria Thaburi 68 na kamuhari gake ga kenda yugite tiriri ni tondu wa andu aria noguri na thiria yumagarite ri ni nguria mbura ya wega nigetha he andu akwa hinya ringi, nigetha thino engarite ri etige kungara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndahoya Ngai arokuriria mbura ya wega nigetha ugie na hinya ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na waria mwatengeririo mugikinya muico ri ugitengerio ugikinya muico, ni gwenda gugwathirira riandiko riri na negore cokero ringi riri riandikitwo thiini wa ibuku ria Thaburi 68 na kamuhari ka 20 yugite atiriri ni gukorwo uhonokanio ri we na Ngai witu. Nake Ngai witu ri niwe utuhonokagia kuma ikuini, niwe utuhonokagia. Jehova Ngai niwe utuhonokanagia njira-ini cia ikuo. We utengeretio ukanoga ugakinya muico. Ni gwenda gukwira Ngai Jehova Ngai arokumia njira-ini icio cia kunoga ona cia ikuini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndingiaga kwaria uhoro wa riri andu aria makinyite muico na makanoga no kaiguo na ni wakwire ngoro ni tondu maybe kwi murimu wa kunyitire. Ukenyitwo ni murimu no kirwo murimu uyu ndungihona no guo ri no wakwire ngoro ona urigagwo Ngai akuigeire ki. Ni gwenda gukwira na ndakwira undi munabii ati gutire murimu ona uriku thiini wa thino utari kihonia. Kiria kuri ni tondu andu matiendaga kwihoka Ngai. Ndirenda gukwira gutire murimu thiini wa thino utari kihonia. Nginya ona murimu uria urokire juzi witagwo coronavirus ni urahonwo, no urahonwo ni aria mehokete Ngai. Ni gwenda gukwira gutire murimu utari kihonia. To Biblia irauga hari mitunde ria Jesu Kristo ahurirwo ithwe ni kuhona tuhonete. Biblia irauga wega ritwa ria Ngai Jehova uria tuhonagia ritagwo Jehova Lava uria tuhonagia mirimo itu yothe. Mirimu iria rekaga ndawa, mirimu iria rekaga andu aria oge madagitari, mirimu iyo yothe tumirehaga mathabahu-ini kuri Jehova. Kiugo giake ni kirauga nie njitagwo Jehova Lava uria muhonagia mirimu yanyu yothe, mirimu yothe ya mithemba yothe. Kana wamigeire riria wari Misiri utekwenda Ngai no akuhonie, kana yakugireire ni tondu wa muciarire waku Ngai no akuhonie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria munogete ni tondu wa mirimu ngirikia programu ino ni ngugia na ida ya kugweta mirimu ya mithemba yothe, na mirimu iria yothe ngugweta Ngai ni akumuhonia thiini wa ritwa ria Jesu. Munyite wega ndauga Ngai ni akumuhonia, munyite wega na ni ndacokera ringi Ngai ni akumuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na waria makwite ngoro ni ngugia na ida ria kumahoera mugakua ngoro ni tondu wa mici
Mĩciĩ ĩgakorwo nĩ nungĩte ũru, ĩgakorwo ĩna mũtararĩko ũtangĩendekana nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo. Nĩ ngũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Ngai arocokanĩrĩria mũciĩ waku, Ngai arokũrũgamia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ngũcoka hoere andũ arĩa othe marutaga mabiacara, ukaruta biacara yaku, andũ arĩa othe mandĩkĩtwo na no korwo hingo ĩmwe warĩ igũrũ mũno, maũndũ maku mothe magĩcoka thĩ. Nĩ ngwenda gũkũhoera o nawe, ngwĩre Ngai no agũcokererie. Ũndũ ũmwe ũkũbatara gwĩka nĩ gũthingata, gũthingata. No nginya ũkĩre ũgĩe na ũcamba wa gũthingata. Ngai no agũcokerie mĩaka, Ngai no agũcokerie ũtonga ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No na ngĩrĩkia nĩ ndĩhoera andũ arĩa othe mangĩenda kwĩrutĩra mĩhothi yao na mbeca ciao ndĩcihũthĩre nĩgetha hote kũrĩha programu ĩno. Ũkanyona haha mũthenya wa Sunday nĩ tondũ Ngai anjathĩte ndĩ mũnabii waku nĩgetha ngwambararie ihinda-inĩ rĩrĩ o rĩrĩ Ngai ahete. Noguo nĩ ngũgĩa na ihinda rĩa kũhoya na Ngai nĩ akũmũrathima. No ndingĩrĩkia itarĩtie rĩrĩ, ndingĩrĩkia programu ĩno itarĩtie igũrũ wa andũ manakua ngoro nĩ tondũ nĩ ahunjia. Ndaria ũhoro wa andũ arĩa angĩ othe, no rĩu no nyende kwaria ũhoro wa mũndũ wothe ũranjĩndorera. No korwo we wĩna mwĩto wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku, ona to mwĩto nĩ ũrĩ kĩheo. No korwo we wĩ mũini nĩ ũrĩ kĩheo. No korwo ngĩrĩ nĩ kĩheo gĩa kũhũra rĩrĩ indo ici tũhũraga kanitha-inĩ cia keyboard, gita na indo iria ingĩ. We na kĩheo kĩnene no nĩ kĩagire njĩra. Niĩ ndakwĩra nĩ ndamenyaga kuma o kĩambĩrĩria atĩ Ngai nĩ anyamũrĩte na akanjitĩrĩria maguta nĩgetha ahunjie injiri. No nĩ ngwenda gũkwĩra kũrĩ handũ hakinyire ona niĩ ngĩigua nĩ ngũkua ngoro na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũno especially arĩa mararuta wĩra ta ũyũ ndutaga. Niĩ kũrĩ hingo ĩmwe ndokire gũkũ Kĩambu ngĩhingũra kanitha, na kanitha ĩyo ĩkĩnema biũ nginya ngĩmĩhinga. Ngĩthiĩ ngĩikara rungu rwa mũtongoria wakwa o mwaka mũgima itahunjagia njikaraga hau thĩ. Ũguo nani kũrĩ hingo ndanaremererwo. Ndirauga ũguo atĩ nĩ tondũ niĩ ndĩ mũraika. Niĩ ndirĩ mũraika, aca. Ndiarĩirwo na gũkũ, ndirĩ mũraika ona hanini. Kũrĩ hingo ndanahotwo ngakua ngoro ona ngatiganĩria. No Ngai akĩnjarĩria na mũgambo akĩnjĩra coka. Na rĩu nĩkĩo kĩratũma ngũrere kiugo gĩkĩ kuma Kĩambu nĩ tondũ nĩ ndacokire na Ngai akĩhe ũhotani. Ona we nĩ ũgũcoka na Ngai nĩ agũkũhe ũhotani. Nĩ ũgũcoka kanitha ĩyo waregire gũthiaga na Ngai akũhe ũhotani. Nĩ ũgũcoka rĩngĩ na nĩ ũkwambĩrĩria rĩngĩ nĩgetha Ngai akũhe ũhotani. Nĩ ũgũthingata kĩoneki kĩu, nĩ ũgũthingata kĩheo. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Daudi. Daudi rĩ, no mũthĩ nĩ ndamũgweta mũno rĩ. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ arĩ na kĩheo. Nawe nĩ ahũraga mũno, akahũra ngita mũno, arĩ na kĩheo kĩnene mũno. No Biblia ĩrauga kĩheo gĩake kĩagĩte njĩra tondũ we arĩ mũrĩithi wa ng'ondu. Arĩithagia ng'ondu kũndũ kũraihu mũno. Ona gũtirĩ handũ akwĩrĩirie taũni. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mũthenya rĩ, kĩu kĩheo gĩake gĩkĩka atĩa, gĩkĩmũthondekera njĩra. Nĩ tondũ mũthamaki wĩtagwo Saũlũ rĩ, nĩ arwarire mũrimũ wahana wa kwagagio nĩ ngoma, kwagagio nĩ ndaimono. Nĩ anyitĩkaga ũguo akanyitĩka nĩ ndaimono, akagaga mũno. Gũgĩtũmanwo thĩinĩ wa Isiraeli gwethwo rĩrĩ, mũndũ ũngĩhota kũhũra ngita na njĩra ya ũngai ya gũtũma mũthamaki ahone. Gũgĩethwo kũndũ guothe gũkĩaga. No Biblia ĩrauga mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kahĩĩ kamwe karĩa kararĩithia ng'ondu kũndũ kũraihu mũno, na kau kena kĩheo. Kĩheo gatũrĩte nakĩo, onoko gatũrĩte nakĩo kĩagĩte njĩra. Kĩheo kĩu karutaga wĩra ũcio wa kũrĩithia ng'ondu, gagatinda gakĩhũrĩra ng'ondu icio ngita na nyĩmbo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Daudi kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire agĩrwo noke andĩkwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Andĩkirwo thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ nĩ tondũ wa kĩheo gĩa kũhũra ngita. Nĩ ngwenda gũgwathĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we kĩheo gĩaku gĩkũnogetie nĩ tondũ gĩtirĩ na njĩra ona ũgakinya mũico, nĩ tondũ nĩ ũrona ũndũ ũrĩa we ũraũruta ndũrĩ na umithio. Rwĩmbo rũu wainire rũtirĩ na umithio, kĩhunjio gĩaku gĩtirĩ na umithio, andũ matiragũthikĩrĩria, ona andũ maugaga we mũnabii wa maheni. Nĩ ngwenda gũkwĩra thingata, ndũgetĩkĩre kũragwo ngoro nĩ mũndũ. Thingata kĩoneki gĩaku, thingata kĩoneki gĩaku, na no gĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndetĩkia maũndũ maya nĩ makũhingũka.
nĩ tondũ woguo rĩ nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria na njĩra nene mũno kũrĩ andũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Malachi chapter 3 na kamuhari ga 14 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ matũmire Ngai arakare mũno tondũ maugire atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ rĩ tũgĩtũrĩte tũtungatĩire Ngai tũgĩtũrĩte kwa Ngai no tũtirona umithio ona ũrĩkũ na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Ngai ndakenirio nĩ ciugo icio tondũ angĩ maugaga atĩrĩrĩ ndũrĩte ndungatĩire Ngai na no ko ndĩrarĩria mũndũ ukoretwo akiuga ciugo icio gwenda wĩhe hinya na ũgarũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩ andũ marano atĩ ndũrĩte kwa Ngai ndũrĩte ndungatĩire Ngai na mũico-inĩ nĩ ndakĩrwara ndũrĩte ndungatĩire Ngai mũico-inĩ famĩlĩ yakwa nĩ yathũka niĩ ndũrĩte kwa Ngai ndũrĩte ndĩnyihĩtie nĩ umithio ũrĩkũ ngĩonete nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩna kĩguni ngĩonete andũ acio mari ũguo rĩ Ngai nĩ arakarire mũno tondũ augaga atĩrĩrĩ marona andũ arĩa etĩi na andũ arĩa aganu ta arĩo magĩrĩire gwenda gũkũmĩrĩria ngoro mathĩna nĩ maingĩ makoraga ndungata cia Ngai makoraga ehoki Ngai no Ngai mũico-inĩ nĩ amakũraga kumania na mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na rĩu no nyende gũkũrathima nĩ ngwenda kwaria na kũhoya mũno ngũhoere njoe ihinda rĩrĩ rĩa gũkũhoera nĩ tondũ ndona kũrĩ andũ mambararia wĩtĩkio gũthingata cioneki ciao we wakire nyũmba ĩgĩkinya handũ na ĩkĩremerera nĩ kwaga mbeca thingata kĩoneki kĩu mwaka ũyũ ndũthira ũtarĩkĩtie kĩoneki gĩaku ndĩrakwĩra ũguo nĩ tondũ Psalms 20 nĩ yugĩte wega Ngai no agũtũ support kuma Zayuni Ngai no agũtũtũmĩra ũteithio kuma Zayuni igũrũ wa maũndũ marĩa mothe twĩna bata naguo igũrũ wa mĩbango itũ yothe nĩguo kiugo kĩrauga Ngai nĩ agũtũtũmĩra Ngai no agũgũtũmĩra support kuma Zayuni Ngai no agũgũtũmĩra musaada kuma Zayuni kĩrĩma-inĩ gĩake gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo naguo mũbango ũrĩa wothe ũrabangĩte mwaka ũyũ no nginya ũkinyanĩre nĩ tondũ Jehova Ngai mwena waku Jehova Ngai mwena wa famĩlĩ yaku Jehova Ngai mwena wa biashara yaku no nginya ũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai andehete TV-inĩ ĩno njokere o rĩngĩ ta mũnabii wa kwambararia ngoro cianyu na ngoro yaku ngoro ya famĩlĩ yaku na ciana ciaku igũrũ wa maũndũ matiganĩte ũguo nĩ ngwenda ũgĩe na hinya ũguo nĩ ngwenda ũgĩe na hinya mũnene mũno onawe wekire kĩgeranio na ũkĩgĩa E kana ũkĩgĩa D ngwenda gũkwĩra D ndĩngĩ divine mũtũrĩre waku ti D mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Jehova kiugo kĩa Ngai kĩrauga mĩtũrĩre itũ yandĩkĩkĩte guoko-inĩ kwa Jehova mũtũrĩre witũ ti D kana E mũtũrĩre witũ wĩ guoko-inĩ kwa Jehova ndenda gũkũmĩrĩria mũno makĩria we mũciari waku ire ngoro nĩ kuona nĩ wathomithia mwana waku na mbeca nyingĩ mũno na nĩ kuona atĩ mwana waku tathire agĩtuĩka useless nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ garũrĩra ndũgakue ngoro gĩa na hinya mwana ũcio no kũrĩgĩa na njĩra kũrĩ na iheo thĩinĩ wake na rĩu nĩcio ngũhoya na nĩ ngũhoya mũno makĩria Ngai atũme iheo iria ciothe ciakinyire mũico cianjĩrĩrie kũruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo no mbere ya ũguo ngwenda kwamba kũhoya hoere maũndũ marĩa ndakwĩra ngũhoera andũ arĩa othe arwaru nĩ ngwera andũ arĩa othe makuĩte ngoro nĩ tondũ wa biashara gũkorwo irĩ thĩ nĩ ngwera andũ arĩa othe makuĩte ngoro nĩ tondũ wa gũkorwo magagĩte mũno mĩtũrĩre yao ya kĩbamĩrĩ na nĩ ngũhoya mũno makĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mangĩenda gũsupport program ĩno na mĩhothi yao kũrĩ namba ngwĩkĩrĩire hau no ũcihũthĩre na Ngai nĩ agũkũrathima Ngai nĩ agũkwambararia twĩtĩkanĩrie mbeca ciaku itikorĩra mĩrimũ-inĩ mbeca ciaku itikarogwo nĩ arĩa maroganaga mbeca ciaku itikanangĩka ona ũtonga waku ũgateithia ciana ciaku nĩ ngwenda kũhoera andũ arĩa othe arwaru angĩkorwo nĩ ũĩ na wĩ mũrwaru ndakwĩra Jehova Ngai nĩ agũkũhonia ũkũigĩrĩra guoko gwaku harĩa wĩ mũrwaru na arĩa mũrwarĩte mĩrimũ ya thakame arĩa angĩ mũrwarĩte mĩrimũ terminal diseases iria tũrerwo atĩ itihonagwo ngwenda wĩtĩkie Ngai ũrĩa mũtũra muoyo wakũmbire wĩigĩrĩre guoko na wĩigĩrĩre guoko kĩongo gĩaku ngũhoere mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoera mũthikĩrĩria ona mwĩroreri nĩ tondũ Jehova Ngai aingĩ manjĩndorera amwe marĩ thibitarĩ-inĩ ona angĩ mwathani matũrĩte nyũmba ciao maremetwo nĩ kuma
nĩ tondũ wa ndwari cia mĩthemba ĩtiganĩte, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we mũtũra muoyo nĩ ndandikĩrĩra ũhonio waku, nĩ ndaria ũhonio waku we ũhonanagia. We kiugo gĩaku kiugaga rĩtwa rĩaku nĩ Jehova Rafa, ũrĩa ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe. Rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya atĩ nĩ ũkũhonia mĩrimũ yothe ya TB thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mĩrimũ yothe ya pneumonia nĩ ndadeclare mĩrimũ yothe ya ukimwi ndĩrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ ndakũrana mĩrimũ yothe ĩrotoma nĩ tondũ ĩrehetwo nĩ mũguĩ wa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndadeclare arthritis yume magũrũ-inĩ, yume mahĩndĩ-inĩ ma mwĩroreri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya kũhonio gwa kansa cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mwathani andũ agima ona ciana iria ciothe irwarĩte na ikahũrwo na mũrimũ wa kansa, kansa ya thakame, kansa ya mahĩndĩ, ona kansa cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndaria ũhonio waku. Na rĩu Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ndahoya arĩa makuĩte ciĩga ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa mena thĩna Jehova Ngai wa Isiraeli wa higo, arĩa mena thĩna Jehova Ngai wa uterus, kumania ihinda-inĩ rĩrĩ twahoya ciroriũka rĩngĩ. Ona arĩa merirwo matikagĩa ciana nĩ ndamathĩrĩra gĩkeno gĩa kũgĩa ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa manarwara ironda iria itahonagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya ironda icio iroma cirohona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndaria kiugo gĩa kũhonia fibroids, nĩ ndaria kiugo gĩa kũhonia goita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrimũ wothe wa cukari nĩ ndaũkũrana nĩ daimono, ndauga ũrotoma ũrothira hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndadeclare kumania rĩu mwathani nĩ ũrahonia ciĩga ciothe, nĩ ũrahonia arĩa marwarĩte mwathani Jehova Ngai ciĩga ciao cia thiri, ona arĩa marwarĩte Jehova Ngai meciria mao. Ndahoya mwathani Jehova Ngai magũrũ marĩa marwarĩte kumania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo marohona. Na nĩ ndahoya mũthamaki ngĩtangatha ũhonio waku Jehova igũrũ wa mĩrimũ yothe na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Ngai arokũrathima akũhonie mahĩndĩ maku, thakame yaku na mũtũrĩre waku wothe. Rĩu nĩ ngwenda kũhoya arĩa magagĩtio makagaga nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte ma family, ona magĩkua ngoro na magĩtiganĩria family. Ngwenda ũcokerere na ũthingate rĩngĩ family yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũcare wa ngoma ũrĩa waikirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũkĩhũra family ĩyo, rĩu nĩ ndaweheria, ndoya hinya na wathani wa kũũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Family ĩyo ĩkene rĩngĩ, family ĩyo ĩcokanwo rĩngĩ. Mũcare ũrĩa waikirio wa njohi, wonyui wa ndawa cia kũrebia ũrauma family-inĩ ĩyo, ũrauma ciana-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndathĩrĩra kĩrathimo, irathimo ciaku irokorwo irĩ igũrũ wa ciana cia tũhĩ ona ciana cia airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya kĩrathimo gĩaku kĩrokunĩka family ĩyo, kĩrothiĩ mbere wa family ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ngwenda kuoya ihinda o rĩngĩ nĩgetha hoere andũ manageria maũndũ magakorwo nĩ maringa ihiga ona magĩkinya mũico na magakua ngoro mũno. Ngwenda kũmũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wakuire ngoro gĩtiganĩria biacara mĩcokerere thingata. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩraigua roho wa Ngai akĩndeithia. Ũkĩrai rĩngĩ mũthingate maũndũ nĩ makũrehe umithio. Ũyũ nĩ mwaka wanyu wa kwambarara, ũyũ nĩ mwaka waku wa gũtherema. This is the year of your increase and expansion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoera arĩa makuire ngoro magĩtiga mawĩra mao ma wabici macokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa manogire nĩ kwarĩrio ciugo nditũ magĩtiga mabiacara mao, ndahoya rĩu macokerere. Ndamekĩra roho wa gũthingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndekĩra maroho-inĩ mao roho wa gũthingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa maregire cukuru nĩ tondũ wa gũkua ngoro, ndekĩra roho wa gũthingata mathomo mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndekĩra roho wa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Nĩ ngwenda rĩu kuoya ikinya rĩrĩ hoere andũ arĩa othe maraikia mĩhothi yao
nini kana ĩmĩingĩ, wĩtĩkia kĩndũ gĩothe ũrerutĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ona ndũkananoge nĩ kwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai na kũruta wĩra wa Ngai, na Ngai nĩ agũkũrathima. Niĩ ngwenda kũhoera mĩhothi yanyu, ngwenda mĩhothi yanyu ĩmũrũgamĩrĩre na ĩrũgamĩrĩre famĩlĩ cianyu na mabiacara manyu na wĩra ũrĩa ũngĩ wothe mũrutaga. Mũririkane Biblia irauga tũririkanage Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũheaga hinya na ũhotani wa gũtherema na wa kũgĩa na ũtonga umanaga kũrĩ Ngai. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndĩrahoera Mwathani eroreri na arĩa othe Mwathani maraikia mĩhothi yao. Mwathani nĩgetha program ĩno ĩgoka o rĩngĩ Kameme TV mũthenya wa Sunday, nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ũkũrathima wĩra wa moko mao. Ndahoya Ngai mbeca ciao itikorĩre mĩrimũ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndahoya mbeca ciao Mwathani itikanarogwo na mawĩra mao nĩ arĩa maroganaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nacio cianangi ciothe Jehova Ngai wa Isiraeli cirokũmĩka, na nĩ ndagũthaitha mũthamaki rehe ũtonga moko-inĩ ma andũ aku nĩgetha mathereme, nĩgetha Mwathani makene rĩngĩ mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndahoya Mwathani kũrĩ andũ arĩa matahirwo, Mwathani reke macokererwo nĩ ũtonga wao rĩngĩ. Ona arĩa Mwathani Jehova Ngai maremereirwo nĩ kũrĩha mathirĩ na marũni mao, ndahoya ũmathondekere njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndahoya ona ndetĩkia. Amen, amen. Nĩngwenda kuoya ihinda rĩrĩ hoera mũndũ wothe ũtahonokete, uga thutha wakwa Mwathani Jesũ ndoka mbere yako, andĩka marĩtwa makwa thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo, na kumania mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ na nĩ ngũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoya ona twetĩkia. Ngai amũrathime mũno. Namba iria ndĩmwĩkĩrĩire TV-inĩ yaku no ũcihũthĩre ũnyandĩkĩre ihoya o inini rĩrĩa ũngĩenda tũnyitanĩre, na namba ĩyo no wĩikie mũhothi waku na merutĩra maku, na Ngai nĩ agũkũrathima mũno makĩria. Na no nyende mũno kwarĩrĩria atungatĩri ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ihinda-inĩ iritũ mũno, tukona tutirahota kuingira makanitha-inĩ, gutire mundu utari mutungatiri wake, na nĩ njũĩ we wanjindorera nĩ uri namba ya mutungatiri waku. Muikirie gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, your 10% belongs to your pastor, na Ngai nĩ agũkũrathima. Ngai akũrathime muno makĩria. Niĩ tuma nawe njĩtagwo Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Ngiuga Ngai arokũrathima, arokwararĩmĩria mĩhaka, arogũthiĩ mbere na arokũhe hinya wa gũthingata, naguo tugi wake ũtũrĩ ũgũkunĩkĩte we na indo ciaku ciothe na ciana ciaku ciothe. Ngai arokũrathima. Shalom, shalom. Praise the name of the Lord. We declare that our schools will go back to normal. We declare that our businesses will go back to normal. We refuse to be colonized by Corona in the mighty name of Jesus, because this nation is a God-fearing nation. In the name of the Lord, everybody tutainua mikono yetu as we declare these declarations in the name of the Lord. Blessed is the nation whose Lord God is their leader. We want to declare Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. We are calling Jehovah Lava, the Lord who healeth all our diseases. Lord, we pray declaring the name of Jesus is above all sicknesses, is above all diseases. The name of Jesus Christ, we exalt the name of Jesus. We exalt the name of Jesus. And Lord Almighty God, we pray in the name of Jesus Christ. We declare Corona will not colonize Kenya. We declare businesses will go back to normal. Schools will go back to normal. In the name of the Lord, churches will go back to normal. Oh, even our judiciary will go back to normal. Even legislature will go back to normal. Our parliament will go back to normal. We refuse Kenya to be taken siege. We refuse Kenya to be taken hostage. We declare Jehovah Almighty is our leader. In the name of the Lord. In the name of the Lord. In the name of the Lord. We are calling our nation Kenya to go back to normal. We are calling our nation Kenya to go back to normal. Kenya
Kenya, you belong to God. Kenya, you belong to God. Kenya, you belong to God. Hey, hey, we worship your name. We worship your name. We worship your name. He is our God. Hey, tumshangilie Bwana. Glory be to God. Praise the name of the Lord. Kenya belongs to God. Our nation belongs to God. Yule watobile agetoiga Kenya. Hii ni yeye yuko na our last word. Neno la mwisho liko na yeye. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This